Itheka muno murori witu gunyitwo ni muthenya wa umuthi ndaruthiriria guku Kenya ni thutha na dakika 25 na twina monake murata witu ha witagwo Njiri anjire na kaundu angienda tugayane na ihenya na kaundu gaka gukorwo ngikaiya orori uguo gutire maundu maingi ngeithi nyingi no mugiciamukire ni hakwa ndi sawa we hana te Njiri ni ndi thayo ngai ne menyeri na kanjika wega na makiria mothe ngai kordi na gitumi gya uthina mbe na ukimuraha ni ngai mwega amen. And away from that today muhia gwiraga ngai witu ni mwega muno tondu so long as tu hamwe nake ri ni hinya muno ngai agatwika wa gutukirira so now and then ni athia akiragia nigetha ringi tuhota kugia plan ya oria arabanga tondu there are things that happens igatutiga in a shock mugatigwo mumakite mwe ndumaine mwe muturanirwo mutiramenya njira ni iriku and you kinda ask yourself what is going to happen and what happened and why did this happen. And yesterday kidutha kenda iniri ni ndirakirite muno nyumba de wiki roguo I think I remember I told you we have a conference somewhere in Uhuru Park related to Africa agenda. And I'm one of the intercessors and for me yesterday I felt like I would not go there drag with the kuhora nyumba. And when I was praying there were two things that came up gai ararehera message fulani ya maundu meri and today tutiuma mufango wa gucemania but then daikara gogo rira twari na kiroko ri I felt like it is good for people to know negetha andu matige kuria ngai ciuria because when God speaks aragia negetha andu mamenye so igigekira ri guthini na mbe na gutuma andu mathina mbe na ngai andu mathina mbe na kuria ngai ciuria and they wonder is it that he is not speaking kana ta kuragithie and so it is good for me to speak andu maikira makimenyaga nete kurathie and gwenda kwari horo wa Betty Bayo muinio witu and I don't want to speak on a negative way tondu muhiagwe si ndira kwirire reda re media-ini ri ndenda gukuhe a history kidogo ya ndeke imwe nigetha nguhe now what God is saying about Betty muhiagwe si ndakwirire gikwira mutangathio wothe ni ari thina umwe ugikinya handu ni kuhurira mugeni thimu umwire okesho-ini yaku in the name of celebrity asoke guka kana yo kwira thimu you feel somehow disappointed. But I think you have noticed ogirora andu aria marari horo wa Betty ri you can notice there is something that is some kinda special about this lady. This lady is somehow not limited in the community of Kikuyu. Ogonirorete. She is beyond Kikuyu community. She's beyond Kikuyu. She's the whole of Kenya. Yes. Even diaspora. Then wathie kwe comedian. Wakora industry ya comedian ni maramutambura muno. Wathie kure yani content adu hakuhi othe. Yani like everyone is just around that lady. And that thing it is not for every person muhia. Todo I knew that ikuwa todo muiniwe na dothe. I can assure you ntona tani igibera-ini na tokamona maundu-ini mao na matiukagirwo kana kuhimbirio ona ni tuge ni comedian ni acio kana naku but for this lady tata is here I came to realize nira gathaga anake na airetu akamatwara Heaven's Gate mahoya guthiko mafundithia on how to pray. So you see ni kuri na mbeu arahandaga ya ciana ingi kana generation ingi iria eguka na njira ya kumanacha away from even horo wa kuina toto tigine ithuothe but when amenyete assignment yake ni kuina but mostly ni gutungata ngai so she might not be serving na horo wa kuina but no aserve na kunenda horo wa kuhoya horo wa kiugo. And that's why ni kuhota kugatha ciana icio agacikua agacitora handu kirima-ini athia kamonie the way to pray and the way to conduct themselves maikare kuringana na wendi wa ngai na muhia riria ndakirite ro uguo ni nguraga ngai ni atua kunjerera asira in a very funny way and I don't struggle I don't struggle with the information o kamere kiuguo I know what it means and immediately I go knowing that ogo ni gukuri so I don't have to come to you gorie ona te kugaga atia I already know ogo ni gurenda kuga and dikete ogo gesiriria na mahoya maigire mara tutakina moire na guo it means the heavens were open tondu mahoya we are connecting with those who are praying from Uhuru Park and whatever dikete ogo rori mwe muhia ni Betty Bayo rokiri oguo mbere ya koguo you know ke gufundithia horo wa ngai akenda gukwariria
ngai kindo kwareria ri aba kweheria riu omundu-ini the body, this body now, mwiri ujiri watigwo riu we wi roho. Okay. So now the spirit is able to connect ne kuma haithie kundu kungi nekro niwe. So when you see that spirit there, you can see it is like niwe, the whole of you, the whole body of you. Orona mundu. Ona niwe. It is not that mundu ungi, no mundu ucio wikutiwe ni roho cio, we ru roho waku niguo wiku, but mwiri waku wi giti-ini to tani ndari giti-ini. No we ni uramenya we niwe. We haria. Yes. And that's now the spirit. Roho waku githi handu. Yes. And immediately all mwe ni Betty arokire mbere. Aroka arari ru mbere yakwa. I cannot tell who are around us, but ni ndamenya ni Betty. I can confirm. Arari Betty. Ni rona niwe. And arokamite mbere yakwa ri. Muitu cio ari na njure hunyuku muno. Hunyuku muno. Hunyuku. We no njure niki? Njure. Muga ni riri. Njure ni riri muhia. Ni riri. Na now and then we tell people when you want to have a fresh start, kiambia kiero, rimwe ntuigaga njure thi. Yani wabie weru. Yani wanze upi. Wabie kiundu kiki kiero. And yesterday rira kai tukarokire mbere yakwa ri. Karokire gatirare gakenu. Yarare murakaru na njure yo. Na I'm speaking na domanyite wega na tiado the, but for those who are in the spirit, yes, are the only ones who understand tiado the mekonyite what I mean. And they will come to know later to thia na reke ngure ria ndirondire uguo ri ore mwengirite uguo rani ndiramaka. Hey, we ni ukumaka tondu riu ukinete mundu okite githemba kiwa hunyukite nao Betty akiona we ti mundu rakiri muhutu ni mundu rakiri na kagweta. Something for me was not okay. Ndiramaka. But immediately hendo riu twike mako-ini onake, she also had the concern we mwenyewe na igwa she is kinda uncomfortable the way she is appearing ore riu we hana, so she was not okay. So riria hana oguo ri oro rimwe I cannot tell you what happened in the middle of everything ora kurathiaga, but orore mwe Betty acokire na cenjio. Now the ni maria ndonete mahana tari maraini ma mbere mahana somehow kind of line sirahana tari maraini, no ni maraini maria ma boku makamboka laini nyaboku. So ni nyaboku ikakorera ingi no na ru kahana ginya othi wake wena kigimbi. So immediately there nyemu daikaraga gutore hau ninde mukurire maithori. You know now you are in that land ni kurorora maundu na kuma hana. So aracenjio now arekirwo ru njwire ingi irare nyororoku muno. Ndio ka nyure wona barathie githambi muting'oe uri okorwo ecoke hakwa maguta njwire yo yayo. Now njwire yo ruire arekeirwo irahana githemba kiu iria ru arekerirwo. And immediately njwire arekeirwo mutwe Betty no gutheka arathekire. What? Betty no gutheka arathekire. Then immediately aratheka na arege na thayo na kurahora. No horora thira hau no nani gwako kurathira hau. Muheru gwe atiriri. Orozura manisha ate. Muheru gwe atiriri. Ni turirite gya kuigana na tukamaka na tukaigwa twagite eni ithue thayo witu na ki ugakorwo utari ho. But muhenda kwira Betty riri rorari ho that period ire rari ho ri ona tungirendire ona ke mwenye ndarakenetio niyo. Even her herself, she was not okay. She felt this is not me. So ona ke mwenyewe thini wake no ko yarike tage kone yeta mundu kana kwaria. But for me what I know according to what I saw, Betty ni aiguithikite ti he muigua wi ho utaratwarana na kuringana kwenda gwake na muigua ucio ni uramutindikite muno na ni rakaire Ngai. Na nikio Ngai netekire kumuhumba thumbi yagireire na ramuhumba thumbi na Betty arakenga, and now she is happy wherever she is. Na ramuhurukia. Koguo ona korwo Betty ni araikarire na ndingikihora mundu akue tondu na korwo ingimenya ni gukura akua ni nyonete gukura akua ri ingikuhotoka gukua niguo. No ona korwo Betty ni araikarire muhenete tungirakenire kuonaga Betty, but Betty could be suffering. Yes. Ona ngiraikarire Betty could have suffered. Ngirari mukenu. Betty could have suffered.
ngai arona aramwehereria muiritu ucio angiathĩnĩka nginya ithuĩ enye tũkinya harĩa twambie kuga atĩrĩrĩ mwathani ĩka kwenda gwaku. Yes, but because of the work of the cross wĩra ũrĩa mũritũ ciarutĩte, God could not allow that to happen. Kwĩ mũndũ kũrĩa atĩrĩrĩ ngai aragire kũmũhonia nĩkĩ? Let me tell you, maũndũ ma ngai mũtikananagie ciũria namo, na nĩ maritũ mũno, nĩ maritũ tondũ mũhe tũthĩnĩkaga ngai hamwe na ithuĩ haha gĩtuonaga tũgĩthĩnĩka. Yes, but until his purpose fulfills, nothing that can change that. Yes. Now macio mothe marekaga mĩrĩa gũcoka gũthiĩ rĩu reke ngwĩre ciana ciake nĩcio cigũkena thutha ũyũ ũguo atarĩ kuo for the rest of their years. megũtũra makenete ciana icio cigũkena mũno mũhĩa because they shall ride. Nĩwona cried thĩinĩ wa grace ya nyina, grace ya mamu wao, ĩyo nĩyo mekũraidĩra those children. Ona kwagĩa rĩngĩ bara nyingĩ na maũndũ maingĩ, but one of the many children in this nation iria cigatuĩka ciana cia bata na iria yani makarwa ma handũ makaugaga ithuĩ nĩ twanyitirwo na twataithĩrĩirio nĩ ciana icio cia Betty. Tondũ kĩrĩa nyina arahandĩte ciana icio nĩ cigũkĩgetha, tondũ nyina arahandĩte mbeũ ĩmwe ĩtahandagwo nĩ aini aingĩ. Reke twarie ma, mbeũ ĩmwe ĩtahandagwo nĩ aini aingĩ no ũmũthĩ marĩ o muoyo no mũno tũramona hau mbere na ithuĩ nĩtũmoire andũ a ngoro njũru na andũ aritũ, but for her no ngĩgwa niĩ ngĩaria no ngĩ akaria kauga mũritũ ndarahana ta aini arĩa angĩ, mũritũ ũcio arĩ wa bata. And now I remember there is this word ndaiguire mũini witũ ndete mũno wĩtagwo Regina, kĩangwĩta Regina mũthaka tondũ Regina wanga nĩwe tondũ nĩ mũrata, and I know Regina ndarĩ tũkũtũkũ cia mbara. Regina he kiugo augire erirwo nĩ Betty atĩ Betty akimwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũhũrĩtwo mũno mbara na tũkanĩkwo mũno, and that's why you see Betty na kũrwara rĩ matingĩahotire gũkwanĩrĩra because Betty no wahente odeyo ati ndekwenda cira wake ume na nja kuri o andũ aya matũraga mamena mahũraga industry ino. So ithuĩ fans twenda gũteithia, but kwĩna nao arĩa mokire makĩhanda rũmena rwa kũhũraga aini. So when the time of thina woka rĩ we ran away from you tondũ tikwenda mũmenya thina witũ. So ũguo nĩguo Betty arekĩte. No Regina arĩrwa atĩrĩrĩ atĩ nĩekwe aini megũbata rĩu macokanĩrĩre tondũ nĩ mahũrwo mũno rĩu moke manyitane maiguanĩre. Ni ingira Regina you are there na nĩ nyuĩ mwĩho mwĩna Sir James na Ben Githae, and by the way ngwĩre nginya Ben Githae ndũrĩ washare anything nake. Ben Githae ndarĩ mwĩtĩo, know him Ben Githae maito meri ũcio mũthuri tiga rĩu maũndũ maingĩ ma ciaca tigana macio, no ndakwĩra Ben Githae ndũngĩthiĩ ũguo mwĩke guo koguo. Ben Githae no mwĩte igongona rĩaku no kenda mũtarĩ mwarĩanĩra kana kũnyuanĩra. very humble. That's the kind of a father. Those are the people now we need, arĩa mekũhota kũnyita andũ aingĩ na kũnacha cioneki cia arĩa maroka meũkĩrĩirie. Koguo Regina ũguo hau mũikaire kiu gĩtĩ-inĩ please tigirai nĩ mwarũmia ũndũ ũcio nĩgetha mũteithie aini arĩa angĩ megũka na Ngai nĩ ekũmũteithia tondũ ũcio nĩ mũgambo mũgĩ. Kĩa mũico tũhinge mũhĩa gĩkĩ nakĩo nĩ gĩa bũrũri wa kere wa bũrũri rĩu nĩ ũkũmenya either harĩ we nĩ gũbanga rĩ wa mũico piũ mũhĩa ũgĩa thĩna rĩ ngoma nĩ ahiũkaga kũrehe solution na ihenya. So ũgĩkorwo ũtarĩ maitho no wĩci nĩ Ngai wacera na Kenya ngoma nĩ acerete tondũ twĩna thĩna wa mbia gũtirĩ niwe ngoma ndake nĩ okĩte na mbia ciake. There is this thing yũkĩte horo na ngwenda gũikiria mwaro ũcio mũndũ gwĩtwo Tina Hashon wamwona ũmũkinyĩ riboti ĩno agũthuthuria kũhe ũhoro wega ndiũka nĩ mwarĩtie, but kwĩna nyamũ icio ũraigua ciretwo atĩ cia UN ciathamirwo gũkũ Kenya maobici kwĩna maobici ndiũka nĩ mwarĩrie ũhoro ũcio nĩ atwĩrĩte nĩ mwarĩrĩirie nĩ iratuĩka nĩ iroka mũno nĩ mwarĩrĩirie please Tina Hashon ĩkerethia thikĩrĩrie ũhoro ũcio tondũ kwĩna ũhoro nyamũ icio inyuĩ mũreciria cioka gũteithia nĩ twakena mũno. Nĩtũronire nginya recently anake aitũ makĩheo mbeca nĩ World Bank itimaũndũ ta macio ũrarĩrĩria nyamũ icio mũtige ciũkĩte gũteithia icio ciũkĩte gũteithia icio ciũkĩte gũthamaka gũkũ icio nĩ roho mũru ũkĩte ũkĩheanaga temporary solution kĩu ĩyo nĩ ngoma yũkĩte nĩ kũregwo ĩregetwo kũndũ kũngĩ bũrũri ũcio rĩu kũu kwao nĩ kũregwo mararegwo nĩ president ũcio wĩkuo. Now they are running away from there moke Kenya kũhanda kĩgongona na rĩtwa rĩa mbia na atĩ
wadado kwanga itakuwa development ya bururi wa Kenya na kuhingura milango ya Kenya, but that's not the case. Away from the beer ile murona cirarehwo, there is another agenda behind nyamu icio. Na dikoda gutariria muno na gukiria hau muno, because I know I have that time to come and say, but I can assure you, nyamu yo yukite na uhoro wa kurehe ugoma fulani thini wa bururi witu wa Kenya. Na ugoma yo ni ure maita maingi mwena ure uregetwo, na ugoma ucio ni wa lesbianism na gayism. Simple. You're right. Na ndarikia na haco ni agatuthathaurira please, na haco ni agutaririe na kiu nikio kigogona rukira yukite na nigi guikaranga kiha to stay tondu kina maraho away from now the gayism and the lesbianism kina kiri no na kwina circulation ya bia ko iguru muno so unless ithuĩ utore ku ahoi twara hokeri tukihoe tondu bia no ciuke, but we can change the motive, because after all we need the money. So if we stand in the gap, no twaririe bia icio na magogona macio motive ya wecenjie, but the main agenda o makiuma na kumagiuka o mokita guku ni guteithia na ku expand offices yao, but they know in are me hari gobere they know what they are doing. They have a hidden agenda. They know what they are doing. Ine gututeithia Ngai murathime, amen, na mweke wega. Bururi witu niguo ucio na ntukwihanda yuma Ndumiriri very short. Umutigana kambuni ya Terrain Africa, umutigana D kana Diana wakuma kuria gwa Terrain. Ninde mwendete muno mugie na weekend. Nindakugeithia mwiroreri wa muhia wa Maingi TV. Nie hamaritwa njitagwo Daina wa Mwangi. Nindamucerera guku kwa muhia ndoka twaranirie ngimwendagiria migunda. Muthenya wa umuthi ndirenda gugutariria maundu maria wagiriire kurora riria uragura mugunda. Undu wa mbere no nginya ukorwo na desire kana niyo kwenda kugura mugunda. Na undu wa keri ni uhoro wa purpose, umenye urenda mugunda wa gwika atia, urenda wa gwaka, wa kurima kana wa kuiga ukendia baadaye. Undu wa gatatu ni uhoro wa kumenya ukwenda kugura na kambuni iriku kana uragura nao. Na undu wa kana ni uhoro wa guthie site visit nigetha confirm the ownership of the plot, kana mugunda ucio nima ni wao uragura kuriu na history. Tondu tariu ungiuka ta kuria gwitu Terrain Africa ni tukoragwo tuirigite migunda itu, ni ukuona kwina gate, kwina beacons, koguo ni ukuhota kuona ona tugikwiraga ni witu kuri indo twina cio cia kuonania we have ownership of that plot. Undu wa gatano ni horo wa documentation. Ukigura plot ni wega umenye kana kwina title, ndukagure mugunda riera. Tariu ungikorwo ni mugunda wina mother title kana wina title deed, ni wega woe title yo thi wike search umenye mugunda ucio kana wina mundu ungi ungikorwo wina plot iyo. Koguo nikio macio nimo maundu maria ingenda kumufundithia, na mutikariganirwo bado ni turendia plot kuria Matu. Twina mugunda haria Liberty haria Kanyonyo uretwo Liberty Gardens, na mugunda ucio turendia kashi 350, mieri 3 tukendia 380, na mieri 6 tukendia 420. Na still twina mugunda kuria Joska Mala hutetie fareria ya Kilima Bogo na ui haria stage 46, na mugunda ucio turawendia kashi 550 na installment turawendia 600. Karibuni sana. Twi haria Ruiru BD House second floor, na namba citu cia wabici ni 0794 355 161 kana ya CEO 0713 642 221. Karibuni sana.